Migunda ya andũ aingĩ arĩa metĩkĩrĩte kũhĩmbĩria ũrĩmi kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro ĩragucĩrĩria maitho kuma haraya. Mbica ĩno nĩyo ĩragarũra ũthiũ wa kaunti ĩno ĩrĩa kwa ihinda iraya ĩkoretwo ithabu-inĩ rĩa kaunti iria ciĩhokaga ũteithio wa irio. Ndio watu wamelima mbaya sana. Mwaka jana mahindi ilikuwa hakuna, lakini watu wamechikakamua mpaka leo katafuta nini mahindi leo. No na thengia wa kĩo kĩao, mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ona ĩkĩrathimo no ĩramauna moko kuona tĩri ũkoretwo ũgĩkuo nĩ maĩ na koguo makaremwo nĩ kũrĩma. Ukiona ile maji inatoka milima inakuja by force, so ile ardhi iko chini ya milima it is really affected kwa mambo ya mmonyoko. Gũkorwo atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrigicĩirio nĩ irĩma gũtũmĩte thĩna ũyũ wehĩrĩrie na nĩkĩo ikundi itiganĩte cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ciambĩrĩirie mũbango wa ũhandi mĩtĩ nĩguo mĩaka ĩgũka thĩna ũyũ ndũkanakorwo kuo. Patia tuweze tukapanda miti, tuweze tukabadilisha sehemu hii. Hii ni sehemu kame na kama community vile mnaona hapa hakuna miche zingine ambazo zimepandwa hapa ama miti zozote zile za matunda. Especially those species that do very well in dry zones, dry areas, such as West Pokot, Turkana, Baringo, Samburu, and parts of Elgeyo Marakwet. This is to boost the food security and at the same time to ensure that we conserve our regions and our ecosystems. Nĩ mũbango ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na aikari arĩa marehoka mbere ya mĩtĩ ĩno ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa kũmaninĩra thĩna nĩ megũkorwo mona ũteithio wa ihinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.